Riendikithio ria thirikari ria kurehe mbaathi cia gukua andu aingi rungu rwa mubango wa BRT no rithiete na mbere gutunga uregani muno kuuma ene matatu kaunti-ini cia Kiambu, Murang'a, Laikipia, Kajiado, Nairobi, Machakos na Nyeri, aria riu manyitanĩire na guthingireria ati no mwaka thirikari iheane kahinda ka miaka 10 nigetha honge ciothe iria cikuruhanĩtio na ũkui wa mũingĩ ikorwo kigiritanio mubango-ini uyu. Magitongorio ni governor wa Kiambu uria ni murugamiriri wa ene matatu gicigo kia Mount Kenya, maugire ati thirikari ni ikoretwo igithagania mawatho megie ũkui wa mũingĩ hatari kunyitanĩra na honge iria ingĩ cia ngari cia ũkui wa mũingĩ. Maombi yetu ni tutambulike kama real investors. Let us be respected like other businesses. Oho nimareganite na kweherio kwa ngari cia matatu iria ikuaga andu 18 makiuga ati gucieheria ni kweheria haria marutaga irio ciao muthenya. Mujue hiyo kwanza maneno ya BRT hiyo inaanzishwa from scratch nyinyi mkiwa ndani. Mierio ino ikwaragio thiini wa kiaro kia Ruiru kuria nyitite mikuma cia maithathatu cia matatu macemanirie na mathondeka kiama kimwe kiria giguteithĩrĩria hari kung'ethanĩra na mubango wa BRT o hamwe na kwaga kweherio kwa ngari cia matatu nginyagia gukorwo na uiguithanio mukinyaniru. Wa Jirometa, Inooro TV.